together we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so. Na ngerea gikinya ihinda rĩngĩ rĩega gũkorwo tũgĩkĩrũngana na atumia na ngĩgũkwĩraga atĩ o mũthenya wa juma kwambĩrĩria thaa 1:30 nginyagia thaa 2 na ihinda rĩrĩ gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na atumia matiganĩte tũgĩkorwo tũgĩkĩmenya ũtongoria wa atumia ũkĩhana atĩa ũndũ ũmwe na kwarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ngakũnyita ũgeni mũno makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya atumia na ũtongoria tũgĩkĩmenya mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nũ tũkorwo tũkĩaranĩria nake agĩtũĩra thabarĩ yake ya mũtũrĩre ũrĩa ĩgĩkoretwo ĩgĩkĩhana o ũndũ ũmwe na gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Pore wa Maitha kuma tabarĩra ya atumia na urais kana wa mama na urais nĩ gũkorwo agĩtũtarĩria maũndũ maingĩ megiĩ tabarĩra ĩyo nĩ ĩrĩkũ na maũndũ marĩa maikorwo magĩka thĩinĩ wa society kana thĩinĩ wa society. Nĩngatho mũno Pole nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ na thengi mũno tondũ wa gũkorwo gĩgĩtũcerera gũkũ kwa Njata TV. Ndakorwo ndagwĩta Pole wa Maitha no marĩtwa no wega ũgĩkorwo gĩtũtarĩria kũrĩa umĩte na hihi kĩhumo gĩaku nĩ kĩrĩkũ. Okay, thengi mũno Nugari, nĩ ndakena mũno nĩ ihinda rĩrĩ. Nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Thika na ngoragwo na gĩkundi gĩkĩ kĩa mama na urais. Nĩngoragwo ndĩ national coordinator kana kwa njĩra nguhĩ nĩ chairperson na tũkoragwo tũrĩ atumia ikundi ngũrani na ona hatarĩ ũhoro wa gĩkundi kĩbiacara ngoragwo ndĩ mwana biacara na ndutaga wĩra wa event organizer gũthondeka magongona na nĩkĩo wĩra ũyũ nyonaga ũringanĩte na ũhoro ũcio wa gũkorwo na ikundi cia kina mama. Hihi Pole wa Maitha hĩndĩ ĩrĩa ũtarakĩruta wĩra waku gũkorwo gĩgĩthiũrũrũka gũkorwo ũkĩnyitithania atumia na maũndũ mau mothe nĩkĩĩ kĩngĩ wendete gũkorwo gĩka hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na mĩhang'o mĩingĩ? Nugari nĩ nyendete mũno ũhoro wa gũthoma mabuku. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere na nĩ ndĩkoraga ndĩ jamu-inĩ ĩngĩingĩha mũno ngaruta ibuku ngaririkana ndĩbara na nĩ ngoragwo nyendete mũno ũhoro wa ũrĩmi tondũ nĩ nĩmaga matunda horticulture kũndũ kũriganĩtie na kũraigwo gwĩtagwo Kĩrĩma-Mbogo mwena wa Thika. Pole wa Maitha nĩ wakorwo gĩtũtarĩria kĩrĩa wĩkaga kĩmũtũrĩre na wakorwo kiuga atĩ ndeto ĩgiĩ event organizer andũ no makĩrwo nĩ event ĩrĩkũ icio organizer tondũ nĩ tũkĩoya rĩkũ kĩrĩa makĩokorwo magĩkĩorganize mohiki ndiwe we ũkoragwo kĩdeal na events irĩkũ? Ngwĩciria Nugari nĩ wamenya mũno ngoragwo ngĩbanga mohiki banga magongona marĩa mothe nginya ona kana nĩ birthday parties ona kana nĩ kũharĩria campaign ũrĩa wona kwĩna indo iretwo road show mũgithi gũgakorwo na radio ma speakers nĩtũkoragwo na kũrĩa kũrabatarania maruga kũngĩ kũrendekana matawa mawĩra macio mothe nĩmo tũkoragwo tũkamarehe hamwe tũkarehe andũ arĩa masupplyaga hamwe na tukabanga nginya tabarĩra wega kinyanĩra mũico ĩrĩ na wagĩrĩru. Twanakorwo na atumia aingĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya atumia na ũtongoria na magũkorwo magĩtwĩra atĩ thomeire kothi ĩno na tiyo ndĩrarutithia wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre hihi kũrĩ we nĩ ngũrani? Ũguo ũrĩa kĩũria kĩu no njuge nĩ ngũrani njĩkĩte degree ya education na thomeire Kenyatta University na reke njuge ndathomera Kenyatta University education nĩ ndĩna certificate ya TSC no Nugari ndiathire gũthomithia. Ngwĩciria mwĩto wa mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wake no wega wa gũkorwo na gĩthomo kĩa degree nĩ ũkũhotaga gũkĩ-apply kũndũ guothe tondũ principles maũndũ marĩa ũthomete maingĩranaga kũndũ guothe na njuge atĩ ona ndagĩa na certificate ĩyo nĩ ndutĩte wĩra kambuni tofauti ta Britam, UAP no kũu nĩkuo ndamenyeire mũno maũndũ ma gũthondeka magongona tondũ nĩ ndarĩ department icio ngĩthiĩ na mbere na gũthomera ũhoro ũcio diplomas ikinya handũ rĩu ngĩona na no ndĩikarie na nĩko ndambĩrĩirie company ya Event Graces Limited. Kũrĩ ndeto ũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ĩgiĩ atumia hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria na njĩra ndikĩru nĩkĩĩ gĩkĩ ũkoretwo ũgĩka na atumia thĩinĩ wa bũrũri wothe? Nugari ta mũtumia nĩ ngoretwo ngĩrikĩra mũno maũndũ-inĩ ma atumia ngakorwo ngĩrehe atumia hamwe na tugakorwo na movement nene mũno bũrũri-inĩ ĩno ĩtagwo mama na urais na no ĩrarĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ kĩretagwo
wa mama na Uhuruto aria me mwena wa Jubilee na ikiuga wa mama na urais nitwakinyire handu tukienda gukorwo tukiheana gwikira atumia hinya kwempower atumia nigo tugana githungu na tugakorwo tugithomithia ciana ici nini cia iretu na makiria atumia atongoria tondu ni mwena-ini wa kubanga events ni ngoretwo muno mwena-ini wa kubanga nginya program cia siasa na ngari ya rais atumia twathie kiharo konaga mwena igongona riega no ni mararemwo ni kumira na hinya na mena kioneki no makagukorwo utongoria wao ukimenyekania andu na hau niho twakinyire handu tukiambia guthomithia kunyitana atumia na tugakorwo atumia twina mena hinya muno na undu mwe no gutukiona riria kwina maundu maya makonainie na siasa ma event ukona ni kuraumira andu kuhurujukana ukaumira andu magakorwo magitofautiana na hau niho ningi twokire na program ya peace na wetha thayo ni gukoretwo tukirikiria muno tondu tukoretwo tukinyitana akina mama tugathie kundu gutiganite counties na tukahota kwendia maundu mega ma wendithia wa thayo na kenjuga gikundi giki ni kirutite wira munene muno ta mwena wa Western Kenya no njuge ni tunyitite itemi rinene muno hari thayo rironeka Western Kenya thegia wa mu ni mukorwo mukihutia ndeto egie kurora maundu megie mwana wa muiretu na muno thiini wa county itiganite no ukorwo gitutariria ndeto eno. Okay, mwena wa kurora kana ka muiretu twakinyire tukiria rais tukiona ati mutumia nigetha akinyanire yendaga ungienda kumukura kumario muiretu munini akorwo akimenya hinya wake ukuria Ngai amwete wa muciarire na coke akorwo akimenya maono maria me mbere yake tondu ona ringi ciana cia kairetu kana gakairetu gakuraga kena nyina gagakorwo gakimenya uria gagaikara gathome nigetha kahike no riu tukinyitana kia kina mama ni tuhotaga kumahe nginya tukamatariria na tukamatara magakorwo na vision magacoka tugakorwo tugiceana muno macukuru-ini maundu maria maragerera mangi matangihota kwira aciari mangi matwiraga matingihota nginya kwaria na arutani ugakora makirite namo o nginya kundu kungikwira no ngari tuthia cukuru ya high school ukaigwa mwana kwira nyimaya no ciire na boyfriend uhoro ucio ukatumuria raisi mwana ucio ari na boyfriend kumbe hario mwana wake riu ti boyfriend yet maundu maingi no murata tawe na riu wamenya no nginya mumukinyithie nigetha akimenye haria muciari aingagirira haria mwarimu aingagirira kugo tukoretwo tukihe ciana icio hinya na tukona aria marauma mathukuru marauma meyuwe ona makamenya nginya uria marenda gwika bururi-ini na hihi ni wira mwega mukirutaga mwita gikundi kia wa mama na urais na hihi pole tugikorwo tugikirora andu ndeto igi we wita pole wa maitha ani uri wakorwo na kioneki ya gukorwo kigira ndeto igi uteti kana kurugama gituroro giothe gia kiuteti. Okay, reke njuge ndungari uhoro konainie na kurugama ni njui ni ndimwita ucio muno tondu ngoragwo ni ngihariria muno atumia aria mararugama ingi tugakorwo taruo na mutumia umwe mugathe wa Njiro wa Chege 2013 nitwarutire wira nake muno hakuhi muno na ngiingi no ngacoka ngakora ni mundu ni aria nyamenya kiheo kiria Ngai amuhete ona kiheo kiria ndinakio muno ni gia kwempower na nikio riu ngoragwo kaingi ngimekira hinya na ngakorwo ngirutithania nao wira mitaratara-ini yao no reke njuge undu wa Ngai na wa rucio nduikaine ni wakorwo kihutia kuri atumia ukoragwo kihariria thegia wa Njiro wa Chege kana mama county murugamiriri wa atumia thiini wa county ya Murang'a kuri atumia angi mukorotwo mukirutithania nao wira hakuhi kwa hakuhi. Okay, taru idarira rirathirire nitwarutithanagia wira muno hakuhi na muheshimiwa Nyokabi wa Kiambu ona riu no tukoretwo muno tukiaraniria na woman rep wa Kiambu no makiria kira ingiuga tukoretwo na mwito wa grassroots mundu utari na kioneki mundu wina wendi no ndari na matanya muria guthiaga na mbere nigetha hote kuoya ni kurari koyo mundu ni yakwa akiendeka korwo na maratathi maingi muno akorwo akimenya na ituo fulani nigetha amenye kiria giothe kirendekana kana ni kwa ABC kana ni kwa political party riu gakora atumia ingi ni mahinyiririkite tondu uhoro uyu nginya wa utongoria wa uteti ni urenda ukorwo na ugi muingi muno wa mitambo na wa maundu ma tureta social media no gakora aria mekuraihu taria twina ume wa Njir aria meka Kakamega agiona gutire network riu acio ni matwiraga indo iria ciothe mukuona iuka mitambo-ini tukamaikiria grupu tukoragwo nayo njega muno na grupu
ngiuga ina hinya na ndikiru ya kumathomithia riu riria network ya coka wona gotuko aria me massabate ni marathomire ni maronire makoria ciuria makorania makaingirana na no njuge ihinda ta riri twina atumia makiria ya 40 group ino aria amwe marathurirwo aria angi maratuika nominated ingi muno aria angi makiheo iturwa county-ini ciama-ini na ugakora aingi muno mundu ndari no theri ona ndangihotire gucinda na thuri aria me campaign-ini no tondu aukorwo na ugi muingi na ni aramenya uria kurathie na mbere ukona na kumahe uhoro konainie na katiba twina madamu mukoragwo agitwethera uhoro wa katiba hari ungi ukoragwo agietha uhoro wa civil society reke tuge maundu makonainie na rights na hari aria makoragwo na tukagayana wira mundu radio na FIDA na tukoragwo neno ya Human Rights Commission riu atumia acio ni makoragwo makiheo uhoro muingi muno na makamenya kwifanga no gakora ni makinyanire ati gwikinya ni hindi yo gakora mundu ucio ndari na utiganu na mundu uria ungi koragwo eiturwa-ini na makahota kuoya ite icio ni mukorwo mukinyita itemi riega muno makiria tondu tugikorwo tugikirumira maundu maria muragika thiini wa society na muno kuria gukiri na haro agwa kahinda gaka ni twigukuri kundu kugumeirwo ni ndeto egie wagagu kana hihi uhaguku wa ugitiri kuri andu mukoretwo mugituma thiini wa miene yo gukorwo makirehe communities hamwe thank you nugari ni gukorwo mukoragwo mugiturumirira kuria turi ninyo na kaigi kundu kuingiria gakona andu ajata TV ku na ni thengi gikorwo ni makorwo magikenio ni wira uria turutaga makiria ma ureigiuga uhoro konainie na thayu niguo tukorwo turumitie muno tondu twamenyire ona ithuĩ enyewe tutingihotie kurutithania wira tiga no twambire kuerewana tumenyane na nigetha tuingirane tuhote kurutithania wira na tungitukuga hari mitaratara itu uhoro konainie bitagwo peace building na reconciliation niwe koragwo ri undu wa mbere kwenda thayo na kuiguithania ucio niguo tukorwo twikirire iri agenda ya mbere na njugi ati uhoro ucio tuwikaga practically tira tuwikaga na ciiko tira tugiuga ati tukauga reke tuhoere bururi kana reke andu maikare na thayo ucio tiguo uhoro ucio ni toni ngoretwo niguo ndirathomera reke njuge masters ire ndireka ngiona ati kaingi bururi uracoka na thutha tondu kwaje turaria miario ya thayo no hatiri andu maroya itemi kukinyanirithia undu ukonainie na thayo no ria twikite ni kugayana icunje andu aria kaingi mihaka-ini ya county kana aria me mihaka-ini ya nduriri itiganite magakorwo magiuka hamwe tukamenya niki kirathi na mbere matura-ini macio na reke ngwire mutumia akoragwo akimenya maundu maingi tondu niwe ukoragwo akingirana na ciana ciake na agakorwo akingirana na thuri na agakorwo akimenya uria kurathie na nowe ukoragwo na kiugo kia mwisho kira tugaga solution ruko gwatumia acio nigo matuheaga agenda na ugakora institution nyingi ni iratuhurira thimu tukamera uria program iria ingikoire njega nigetha andu acio macokanirire na oguo uria kiuria kiega no njuge taru kuria kwina maundu matiganite ma ng'ombe na Laikipia atumia twinao ugakora ni maracaya muno tondu no ni mararusi maundu mali yao no acio no marateithania na thirikari iria iku kumenya methe kihonia kia thina uria wi ground na hihi pole tugikirekereria direct tu muthenya mothe kana hihi tukirekereria kwaraniria ni mibango iriku muri nawe ya atumia tondu gukire maundu maingi mwikoragwo mugigika na event iriku atumia metereire okay ni tukoragwo na calendar na event nyingi muno tondu ria twikaga ni o county ikauga maundu maria me mbere yao no maundu macio tukamabanga uhoro konainie kunyitana na community itura riu tugathie tukihunjagia uhoro wa thayo na tugakorwo tuikaire thi na andu aingi muno tukiaraniria tariu ndura we mbere itu ngari ni jwe ni urona ni mbura ni ikuo na mbura ni nene ona gwiciria tuyacerere naguo ndukorwo tukihanda miti tuhandaga o kimera giothe kia mbura tukahanda miti 15,000 kuria kirima gia Kilimambogo twambiririe na Kilimambogo tondu nikio kinyitanite na mwena wa Ukambani kuria niwe ni kwaraga muno tugikiona Mount Kenya ni irahanyirwo ni aria me hakuhi na nigetha nigi tugafundithania mitugo itu na unduire na andu acio turiganitie no ndu cio ni ukoretwo kirehe andu acio hamwe na no njuge ona wildlife yaku ni makenaga muno tondu ona hari hindi haraikinyagirwo andu acio tugo ni macina githaka wenda mugima ni marithia giothe no thutha wa kwaraniria na kuonage ni maumite kuraihu makauma Nyandarua aria angi makauma nginya Wajir
magoka kũmahadithia mĩtĩ na kũmera mĩtĩ ĩno nĩ ya mũndũ wothe, na mbura ĩrĩa ĩkũrehwo nĩ kĩrĩma gĩkĩ kura nginya ng'ongo nyingĩ, ũgakorwo atumia nĩ maraiganĩra na magakenanĩra. Na tarĩu tũkĩhanda mĩtĩ ĩyo no ngari, na nĩkĩo nĩ ũgagĩcera nawe rĩu nĩndakũinvite ndĩngagwĩta, nĩũgũkora twĩtaga ciana cia thukuru nĩgetha irĩ nini igakũra ciendete nginya maũndũ ma bũrũri na igakũra ciũĩ kũingĩrana, tũgeka akina mama arĩa me matũũra-inĩ, tũgacoka tũgeka ũndũ ũngĩ mwega Nũngari. Mĩtĩ ĩyo si mbegũ ihandagwo nĩ andũ a itũũra rĩu. Rĩu tũkoragwo tũkĩgũra thimũ magatwĩra mĩtĩ nĩ mĩiganu, tũkamonie kũhanda ya mahũa, tũkahanda mĩtĩ ĩno mĩrũngarũ, mĩtarakwa na kila kitu ĩrĩa yagĩrĩire kĩrĩma-inĩ kĩu, na tũgacoka tũgateithĩrĩrio mũno nĩ thirikari ya wildlife, ona nĩ twĩtagĩra andũ angĩ maheanaga support kũu nginya jeshi. Rĩu ũgakora andũ arĩa mekũu manyitanĩra, tũkiuma kũu andũ nĩ maingĩranaga mũno, na ũngĩkorwo na wone rĩu nginya siasa andũ marahana kĩndũ kĩmwe. Nĩ thengio mũno Polly, tũgĩkĩrĩkĩrĩria no we angĩkũhe kanya wĩkorwo ũkĩra mwĩrori wa Njata TV ũndũ waku wa mũico. Ũraingĩra mwĩroreri nĩ atĩ mũndũ nĩ ethikĩrĩria aigue kĩheo kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai, ona wĩna gĩthomo na kĩheo kĩrĩa wĩnakĩo ũngĩgĩkinyithia thĩ magũrũ, ũrutithie wĩra, bũrũri ũyũ witũ gũkorwo rĩ kĩndũ kĩega, na ũndũ ũkonainie na thayũ. Mahinda marĩa tũrĩ thayũ tikuga atĩ nĩ kwaga haro, no nĩ kũmenya ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩtirithania rĩrĩa kwĩna thĩna, na reke tuige Kenya ĩrĩ bũrũri mũhoreru ũrĩa wĩkaine nĩ thĩ cia nja. Nĩ ndakena mũno Nũngari. Thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ. Mwĩrori wa Njata tũgũkĩaranagĩria na Polly Wamaitha, nĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa Wamama na Urais, gĩkundi kĩrakĩũĩkaine mũno makĩria hĩndĩ ya kambĩini cia mũtongoria wa bũrũri, nĩ amu nĩo atumia arĩa marakĩrwo mũhari-inĩ wa mbere gũgĩkorwo magĩkĩmwĩkĩra kambĩini guothe bũrũri-inĩ. Njĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ atumia na ũtongoria hau, nĩ amu kĩndũ gĩothe gĩkĩrĩ na kĩambĩrĩria no mũhaka gĩkorwo na gĩkĩrĩkĩrĩro. Tũgakiuga nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ mũkawa wa Lee 63 Lounge ũrĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa Uhuru Gardens barabara-inĩ ya Lang'ata. Tuonane kiumia gĩũkĩte twĩkĩmenya mũgeni witũ agagĩkorwo akĩrĩ tũgĩkĩrũga maingĩ megiĩ atumia arĩa makĩrĩ ũtongoria-inĩ. Together we are going to conquer. We are going to conquer. If you're going to shed blood because of our land, we will. We are used to that. Our forefathers shed blood for our land. We will do so.